Rĩrĩ nĩ igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ kambuni ya Maridady Motors, ĩrĩa nĩ kambuni ya wendia wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno nĩwe Eric Mwangi, agĩtarĩria itanya inene rĩa igongona rĩrĩ, kũrĩa arauga nĩ gũtuga na gũcokia ngatho kũrĩ agũri na igithia ya kambuni ĩno. Oho agĩtarĩria na agacokia ngatho nĩ ngwatanĩro yake na ceceni ya Njerũ TV, na ũrĩa ngwatanĩro ĩno nyitĩte itemi harĩ kwandandũra biathara yake. Ya customers aitũ ngatho kũmahe kĩheo, na tondũ tũtingĩhota gũcagũra nĩ mũndũ ũrĩkũ ũmwe tũkũhe kĩheo kĩa ngari kana gĩa kibikibi, nĩkĩo tũrarĩ na draw, na draw ĩno itũ nĩrarĩ na authority ya kuma BCLB, nĩgetha tũcemanie othe in public, twĩke draw na mũndũ ũrĩa ũkũrathimĩirwo ngari nĩ Ngai atuĩke wa kũhotana. Tũcokerie Njerũ TV ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri tũkoragwo naguo wa biacara wa mĩaka mĩingĩ, na twĩrwo tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra. Kũingĩra kambĩini-inĩ ĩno mũndũ arabataraga gũkorwo akĩigithia na kambuni ya Maridady Motors kana akagũra ngari kuma kambuni-inĩ ĩyo. Thutha ũcio akaheo tigiti wa kũmũhe mweke wa kwĩhotanĩra kĩheo kĩnene kĩrĩa kĩrarĩ ngari. Oho nĩ kũrarĩ na iheo mama cia kwĩhotanĩra ta thaa, TV, thimũ, fridge na nduthi iria cirahotanagĩrwo nĩ agũri ngũrani kumana na mũnyaka wa mũndũ. Ahotani makĩremwo nĩ kũhitha ikeno ciao, magĩtarĩria na gwĩkĩra ũira wa ũhotani wao. Ngĩũka gũkũ niĩ ona ndiuma na matumaini wa gũcinda, tondũ nyambire ndona andũ nĩ aingĩ, andũ nĩ zaidi ya 120 something, so ndahoya tu Ngai ndauga andeithie, noguo nĩguo ndatuĩka wa gũkorwo mũhotani. Ndaigua ndĩ mũkenu mũno, tondũ kũhota ngari ti ũhoro wa ithako, tondũ nĩ andũ aingĩ mauma gũkũ mangĩhotanire ngari, no niĩ Ngai ahe chance ya gũcinda ngari ĩno. Na rĩu kambuni ya wendia wa ngari ya Maridady Motors nĩ ĩramenyeka ta kambuni namba ĩmwe na hũrani gũkũ bũrũri-inĩ yakinya nĩ wendia wa ngari. Ngĩribotera Njerũ TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, Ngetĩka wa wĩra wa Wanjikũ.